Nĩ athaki a kĩrabu kĩa Marafiki FC kĩharo-inĩ gĩa Kĩnunga magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria kũng'ethanĩra na timu ya Inka City. Ngucanio iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩu thĩinĩ wa ngucanio ya FKF Division 1 arĩ ikereka rĩa mbere ya ligi ĩyo. Technical Director wa kĩrabu gĩkĩ Joseph Kabuga akiuga nĩ maratanya kĩrabu gĩkĩ gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi nene ya bũrũri ya FKF. Na rĩu tukinyite twi second leg nĩ narekirie guthira, first leg nĩ narekirie guthira, twi second leg nĩ kanjĩrĩria Sunday na tugakorwo twi Kĩnunga tukathaka na timu ya Inka City nĩ tukambĩrĩria mũbira gũkũ second leg. Andũ mauga Gĩkũyũ gĩtigithaka mũbira no ngĩrora thaa ici haya tukinyite na harĩa mũbira wa Nyeri ũkinyite nĩ kuonania thĩinĩ wa Nyeri kwĩna talent. Ithuĩ mwerekero witũ ithuĩ andũ a Nyeri na mafans na athaki itũ turauga no nginya timu ya Nyeri ithake Premier League. Oho akiongerera kuga nĩ ũndũ wa gũkũria taranda cia ciana marĩ o anini marĩ na Marafiki Sports Academy ĩrĩa nĩ imwe ya kũrĩa marĩrutaga athaki a gũthaka thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Marafiki. Marafiki FC ni rani ndio kuna full structure ya FIFA. Ni tuna tukabili na athuri, ndio tuna team ya youth, ndio tuna Marafiki Sports Academy. Sports Academy nayo ikoragwo Kĩnunga tutrinaga kuma tuigira cukuru. Ciana icio ciuka o juma. Kabuga augite muhinga wa gũkũria iheo na irabu cia mũbira wa magũrũ na irabu ũkoretwo arĩ wagi wa sponsors. Ni turoria tutacia wendi mwega moke ma sponsor team ino because ogirona ta Sunday kĩharo ya Kĩnunga stadium ikorwo kĩihũrĩte iko kiri kihuru koguo ri onayo gitu sponsor ona ndokiorehe merchandise yaku ukiorehe tutagathira maundu maku ni ukona advantage. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.